Rucini tene gugithererũka nĩrĩo mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Londiani gũthiĩ Muhoroni. Mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa bathi ya kambuni ya Uwezo kũgũtha turera ĩgũkuĩte makara. Mimi nilikuwa tu nilikuwa kwa earphone nikisikiliza news, lakini niliona kitu si cha kawaida kimechange. Gari imegonga gari ingine ya lori ilikuwa imebeba vitu makaa. Sasa ajali katokea. So huyo driver alikuwa anaendesha gari mbio, akifika kwa bump aiza kapunguza speed. Alikuwa anaenda tu ana concentrate kwa simu, ana chill. Kuna trailer ilikuwa mbele yetu na ilikuwa inaendeshwa polepole. Na driver mwenye alikuwa anaendesha sisi alikuwa na haraka, na tukasikia hizo magari zikagongana. Andũ 6 nĩo makuire mũtino-inĩ ũyũ, angĩ 46 nao magĩtigwo na nguraro itiganĩte. Sisi tukiwa madaktari wa mashinani tukakimbia mpaka sehemu ambao hiyo ajali ilifanyika na tukaweza kuokoa watu wengi. Ingawaje kunao ambao waliweza kupoteza maisha yao, miongoni wao ni maabiria 5 na driver moja. Hao wote wakawa watu 6. So far 33 passengers were injured and they were taken to Fortenham Sub-County Hospital for stabilization. Then after that, 21 of them were brought now for specialized care at the County Referral Hospital. So far, we have 21 here, and 5 of them are critically injured. Others have some cuts which are manageable. Rĩrĩ tirita rĩa mbere mũtino ta ũyũ kũhanĩka barabara-inĩ ĩno, aikari makĩũria thirikari gũtacũkia ikinya na gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo. Ni juzi tu tena ilipatikana lori ingine tena waliua watu 3 hapa tu kwa flyover. Maya mokĩte rĩrĩ arutwo matanyihĩire 20 nao magurarire thĩinĩ wa mũtino ũngĩ ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Kimende, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha, gũkĩrĩkana ndereba wa bathi ĩrĩa gũkuĩte arutwo aya ateire mwerekera na kũingĩra mũtaro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bathi ĩyo kũgwa. Tumeweza tu kutoa wenye walikuwa wameumia, walikuwa kama 6 na wamekibizwa hospitali ambayo inatusaidia sana hapa ya Kijabi Hospital, na sasa tunaamini ya kwamba wanatibiwa wote. Wameumia sana, amemvunjika mkono, wengine ni small injuries lakini wako sawa kwa hospitali. Yeah. Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kimende matarĩirie atĩ ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wĩingĩ wa ngari barabara-inĩ ĩno, na ona gũtuĩka gũtiũĩkaine wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ, marekwo kwaya gũkorwo ndereba wa bathi ĩno auma mũnogu. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness because this accident. Kila kuchao kunakuwa na accident. Hii ni kwa sababu ya namba ya magari zimeongezeka zaidi na hii barabara imekuwa nyembamba. Namba ya andũ arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka ũyũ ithiĩte na mbere kuongerereka, na ũũ nĩ thutha wa andũ 12 gũkuĩra mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara mũthenya wa ira. 9 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha, ũmũthĩ bamĩrĩ ciao ikĩgũmĩrwo nĩ kĩeha na maithori hĩndĩ ya gũkũrana mĩĩrĩ yao. Kwa sababu mimi ninalia tu kwa sababu mjukuu wangu amepotea kwa ajili ya uendeshaji mbaya wa gari. Msichana ya right from the word go tukianza kuenda, he was driving recklessly, so people are trying to shout kumwambia ache at least I drive pole but we reach safe, but he was ignorant. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.